Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Maria-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo, mũmbunge Njoroge Kururia onekanĩte kũria mũingĩ ũmwĩtĩkĩrie gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria iria cikwamĩte Gatũndũ ya Rũgongo. Nĩ ndenda kũmũhoya rũtha, nĩ mũkũhe rũtha, mũhe tu rũtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ njikare thirikari-inĩ. Nĩ mwanyita tondũ niĩ ti niĩ thuranaga, nĩ inyuĩ mũthuranaga. Ona ingiuma ho ndinateithia ũndũ no nĩ inyuĩ mũgũthiĩ hathara mwaga maendeleo. Nĩ mwahe rũtha njikare hau, nyoniai na guoko, nĩ mũhota kuga ũguo mũcoke mũnibagie. Nĩ mwahe rũtha. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga atĩ mĩto yake ya kũiyũkia wathani wa kaunti ya Kiambu nĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũtumia ũrahingĩrĩrio thibitarĩ. Ũkorwo kĩheo njahĩ na mahĩndĩ nĩguo nĩgetha ũcokie maũndũ. Nĩ wagĩtĩkia kĩrĩa kĩragĩtũma nyenda gũtuĩka gavana kũrũgamĩrĩra mwena wa ũrigitani twĩ hamwe. Athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ egũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki, muoroto arĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra. Athomithia ciana akĩrĩkia kũmathomithia niĩ ndĩ kũrĩa kaunti mwana ngamũnengera startup capital ya 100,000 mwana gakweherera nyũmba, wagũthiĩ kwambia saruni akambia saruni, wagũcinĩrĩra agathiĩ gũcinĩrĩra, wakũhaka rangi agathiĩ kũhaka rangi, wakwambia bucĩrĩ akambĩrĩria bucĩrĩ. Andũ acio matiamũkĩria atumia igua wega, mũirĩtu waku agathiĩ akerũgamĩrĩra, mwanake waku akerũgamĩrĩra. Mũnene wake Kururia nĩ onekanĩte kwagĩra kĩene imwe cia tabarĩra iria cikoretwo cigĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, akiuga atĩ citikoretwo cikĩrongoreria mabataro ma mũingĩ wa Kiambu. Mĩbutĩti ĩno yothe ĩtũraga ĩmũgiaga, mũndũ wothe ũhũraga Kururia nĩ ahĩtagia. Mĩbutĩti nĩ ya county government, nĩ ya MCA witũ mena wa mata. No na inyuĩ nĩ njũĩ mũtirerira nĩ barabara gũkorwo ciĩ thũku, tondũ rĩa moka na tũcui na tũkũrwe na tũtũ mĩaka ĩna mũraumire na tũcui, 2022 tũcui, 2023 tũcui, 2024, 2025 ona 2026 nacio bara nĩ kũnyoroka. Ngiriboti ya Inooro TV kuma Maria-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.